no njikiraga anytime. Yes. Ndio utidangire no njikire ndebia kana itari. Akiuga ucio akena freedom. Ako ginya na utakwario ona ndararia still wire ri. Sawa. Yes. Yes, no eka kwamba niki ukimenya ndurera okuo. Tondu agiungiro oguo kuma makwandikire kinyonga. Ndugathikiririe rwimbo ruru kumbe. Yes. Ati ni rwanduta kaundu. Rwanduta kaundu. Ndakagotea wakine. Aza. Wahota kuhuruka andu marigagwo wahurukio niki. Na ndowe no kuhuruka. Ukuhuruka tu. Koguo no wega mundu ekaremenye. Hindi nguririkanaga njikarite haha. Ndaririkana kindu like I think it was like 3 weeks ago. Ndari handu hari na crusade. Yes. Crusade. Na ndio kwe crusade. Ndio kawe nwirigite guthie kuona crusade ukarugama handu. It must be been a long time. Yes, it's a long time. No ndi hakire kaundu ndekaga handu. And it happened that handu hari na ki? Na crusade. And I really enjoyed. Yes. Yeah, I really enjoyed. Na ni koina Ndido kuona nginya nayo kaigua wega ndiari na andu aingi aca matiakinyete andu 15 lakini ungeona kujitolea kwa watu kwirutira kwao magicoka o enyewe ngwiciria to mari o enyewe tondu acia ngiothe mari area yori nginya ona ndie ndiona mundu ari na cuguri na andu acio ni andu makoreire makeigua inegene makerugamira acio andu mathia na mbere ndakona mundu okagura nyeni na agathie ni mundu mihango-ini yake no tondu iri haria muingi-ini ri kuwe ndukia gwika mihango yaku to an extent nginya ngirigwo atiriri crusade ino ri tondu nwe crusade ni ukukimenya ene ni ukumenya ene matirigaga aria mena crusade na mari nginya na kindu gitagwo platform na speakers and all that no karora kona everybody utire ta mundu wina cuguri tigao anyita utire mundu wina cuguri tigao na ukonaga biacara no irathie nambe tondu hau no ndonire mundu anduthia gikuwira o hau kiona kuwa customer na gikatia na githie ngona mundu akiria mundu woka kugura iboyo hau akigura iboyo agake thoko yathiaga na mbere kama kawaida no aya ni mainire we na makeina tona ndahuruka ngirio hau nani because I was also enjoying nago makihujia meko hujia na mari na mundu akuhujia na githweri ucio ngagataura naki mutafuti agataura na gikuyu na igigioka hakirikio ukihujio ni gukihoya and then gwikirio kahe mundu ngenda gwika atia kuhonoka ngiona hatiri ni ngigicira na ngoro ngiuga atiriri no nginya ngoro andu acio othe me hau ni ahonoku tondu ngigithie ukihonoka ria keri ukihonoka maita meri no in the midst ya kiria hau ri andu hau hakiumira mundu omwe na ndionire tari crusade-ini ngwiciria korereire hau hani mukwenda gwika atia kuhonoka na ngwiciria ikoretwo eririirie muno na agikea guoko iguru akirwo ke haha mbere agiuka hau mbere crusade-ini akirwa ambate hau iguru na ni ndaiguire oririo aikiurio ritwa riake akiuga ritwa riake is a man akiuga ritwa riake na aikiurio kandi athia kanitha akiwa kanitha mutungatiri ucio aikimwira wewe ni mwenye dhambi akiwa mimi ni mwenye dhambi akiurio kama anataka kumpokea Yesu Kristo siku ya leo na akiwa angependa sana kumpokea Kristo no anyita agikirwo sasa utasema juu nyuma yangu he uria makiugithagio ndwende kunyuithio muma Bwana Yesu naja mbele zako mimi ni mwenye dhambi na tubu dhambi kutoka siku ya leo mimi ni wako nitafuata na ngiromerera kaundu kau yes na ndagathimanie riu ndita Simoni ngekahuthia muno gakuhonoka ukahuthia kanitha ciene muthu ikuhuthia kanitha ciene tondu mundu uyu ri acokire akimwira athiethe kanitha uria wi hakuhi ati areithio ki kou areithio ki roho
Gĩkĩrangiona mũndũ ũcio nĩ tora tondũ wambe ũmenye atĩrĩrĩ ekũmenya kũrĩa kũrĩithio kĩroho no anyita na ekũmenya mũrĩithia mwega nũ no anyita ekũmenya mũrĩithia mwega nũ tondũ no aigua ndathiaga kanitha koguo ndoĩ maũndũ maingĩ ma kanitha ngiuga atĩrĩrĩ ona kaba angĩamwĩta akĩmwĩre atĩrĩrĩ ũkaga kanitha gwitũ ũke ngũrĩithie kĩroho ũke ngũrĩithie kĩroho no rĩu nĩ atiganĩrio nĩ arekereirio akerwo athiĩ akeyethere Ona ni kona kanitha kĩrĩ ũingĩ mũno nĩgetha gũtigatuĩke njũkĩra gwetha acirika atĩrĩrĩ no tũtinoka gwetha acirika tikĩo tũrehire crusade ndirarega crusade ĩkoragwo gũka kũ-evangelize kũrĩ andũ arĩa hihi mataramũkinyĩra na arĩa matahotaga gũthiĩ kanitha na arĩa mataiguĩte kiugo gĩkĩ hihi na ti atĩ mũkorwo mũgĩũka gwetha acirika reke we ngwĩre we ndũrĩ wakorwo kanitha-inĩ ũgakorwo haha mbere ate mutinoga gwetha acirika ito kanitha ito nĩkaga crusade ithe tio ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩrutithia then there is something else ti mũndũ ũthiaga gwĩ Kristo no anyita nĩ Kristo ũkaga kwĩ mũndũ we ndũngĩhota gũthiĩ gwĩ Kristo Kristo nĩwe ũkaga kũrĩ we no anyita rĩu ndũngĩra mũndũ atĩ Kristo atĩ nĩ atonya thĩinĩ wake Kristo nĩ watonya thĩinĩ wa Kristo no anyita rĩu thiĩ umagara ũthiĩ ũgethe handũ ũkũrĩithio kĩroho ũcio rĩu nĩ mũndũ mũtumumu no anyita ndũnamuonia njĩra nĩ waruta wĩra mũnene no kĩrĩa ũngĩamwĩra nĩgetha ũtuĩke atĩ ona nĩ wahota kũmũrũmĩrĩra mwĩre atĩrĩrĩ Sunday ithuĩ tũkoragwo hana Sunday thiĩ ũgoka na woka aca ũyũ no anyita agakũrehe kũrĩ niĩ simple nĩgetha mũndũ ũyũ mũrute ũhoro na njĩra ciake ciakwa Ngai akiuga ndathiaga kanitha na ndwaine na Kristo nĩ aiga ũguo thĩ tiguo rĩu ngĩona ũhoro ũcio nĩ marutĩte wĩra mwega no hau ngĩona hau hakĩrĩa ha mũndũ toĩ Jesu hau ndamaheire zero tondũ niĩ kĩrĩa ingĩciria mũno kũrĩa tondũ ndaragĩkorwo crusade-inĩ icio rĩrĩa ndagĩkoragwo kũrĩa cirekĩrwo maita maingĩ ũiguaga mwarĩkia kũhonoka mũkerwo inyuothe andũ arĩa mahonoka mũthenya wa ũmũthĩ mũtikambe gũthiĩ mũcoke na haha kana mũtigwo na haha kidogo tondũ kwarĩ Saturday ngwĩciarĩ na ihenya andũ arĩtwo nyama nĩ ĩire nĩwe twetereire ũcio arĩ na haraka ũrĩa meragwo ndakĩrĩa kĩanerwo ona nĩ ũguo nĩguo ndatigĩte atĩrĩrĩ wona mwarĩkia kũhonokera hau crusade-inĩ there is a follow up na mũgakĩrwo ona korwo nĩ kwahoteka mwambe mũtigwo na on Sunday you come to church nĩgetha mũrĩithio mũrĩithio kĩroho rĩu ũyũ amwĩrire ũcio wahona na ahonokire ũmwe eri wathiethe harĩa ekũrĩithĩrio na already kwĩna kanitha ciakwa ikoretwo irĩ kuo na ndarĩathiĩ na ndahonokeire kuo ndarĩathiĩ no kana korwo iyo na mũndũ ũcio nake nĩ onire mũhunjia gĩa na ũguũrio ũkonainie na mũndũ ũcio akĩona no gũte nĩ kuona ona gũtirĩ mũndũ aumĩra nĩ itherũ eciria angiria maitho kanitha ciokire na maũndũ maingĩ mũno ciũkaga nginya ikarũgamia andũ arĩa ageni kaũndũ kau na nĩ matigatigire rĩu nĩ matamagatigire nĩ hinya mũno ũthiĩ kanitha thikũ icio ũigua atĩ twĩna ageni no mũtaratara wa PCA no nginya kwanyu no mwaka mũtaratara wa PCA no nginya no ndwĩ nao ningĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga kaingĩ na kaingĩ ageni anyu makoragwo marĩ wa PCA mokĩte kũgena kũu mũndũ okĩte rĩngĩ itũũra rĩu kũgena no agakorwo atĩ umĩte PCA true ũguo nĩguo ũkoragwo he kanitha reke ngwĩre werwo ũrũgame hau na wĩ mũgeni ũgakĩrwo umĩre harĩa mbere wakiumĩra harĩa mbere ũkerwo ũgeithie nginya acirika kuma hau ũkonanio na aca nĩgetha makĩmenye ũrutaga wĩra ũrĩkũ makorwo makũmenya ũrutaga wĩra ũrĩkũ na nĩ makwĩraga kũmwona ndathiĩte wamera ũkuaga na nduthi matioyaga namba yaku ona harĩ kũndũ ndathiĩte tũkerwo twarĩ andũ ta atatũ tũkĩrwo twarĩ kanitha yathira tũtikambe gũthiĩ tume nĩ tũkũheo hena gĩkombe gĩa cai kĩharĩrĩirio nĩ mwanyuire twanyuire
no ndå rä u no mwanyo nä må gä coka må kerwo nä ndå wa kå rathima wä ra wa Ngai nä kanitha ici cikorwo icurä tio mbica ya må ndå na må tumia wake icio cia må ndå na må tumia wake rä kåu andå nä monagä ra å rirå twerirwo tå teithä rä rie injiri gå cambaca injiri na tå gä gä ka å rä a twagä kire no kä ndå ndå tä te rä u horo wa kwä ra andå altar call after kwahunjio kå ndå kå ingä ĩyo nĩ yathirathirire thirathirĩte tondũ andũ matiumĩraga mũndũ ahunjia ona mũgeni ũkerwo atĩ mũndũ ũrĩa mũhunjia ũrĩa ũkũhunjagia harĩa akauga rĩngĩ nĩ tũinamie mothiũ nĩgetha tũkĩhoere rĩu kiugo kĩrĩa akĩhunjia gũgakĩrwo angĩkorwo wĩ hau no wĩigua ũhoro ũcio nĩ wa kũhutia no wende kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Ngai maũndũ macio ma kwenda kũhonoka thikũ ici nĩ handũ rũgagĩrĩrwo mũno nĩ ũkũharũgĩrĩra tondũ andũ thikũ ici rĩ andå thikå ici nao nä mararigwo må no kä rä a ramera marigwo nä kä å rauga wä hau mbere marigwo nä kä må no rauga tau ndakwä ra andå acio by the way na nä å ndå å rä a wamakire nä tene crusade cia tene crusade cia tene wakoraga andå raini ciana haha yuthi me haha andå agima me haha crusade yo wa mä rora kona onokorwo nä gatå ra kanini ĩna andå makĩria ma 200 thaa ici må rathiĩ må karũgama o ũguo må gå kä te na inanda cianyu må gacoka må koha må geka atä mũgathiĩ ũrona må tumia agäkerera andå mboga ũratindanĩra ndarĩ na cuguri ndarĩ na cuguri ona nĩ ararakara atĩ nĩ mũrehire inegene mũranegena na kuo kaingĩ ũkoraga rĩu crusade nĩ tondũ nyingĩ cia kanitha icio cia mũndũ na mũtumia wake mokaga magekĩra inanda nene ticio icio na nĩ andũ 10 they are 10 of them ũkona andũ nginya arĩa maitũra rĩu nĩ mambĩrĩria kũnegena nĩ mekũnegena na kwĩ angĩ by the way nao every Sunday no nginya meke crusade after the main service no nginya magathiĩ handũ nĩgetha magathiĩ magakĩamba hema so rĩngĩ na rĩngĩ nowadays andũ acio mathiĩ nginyĩte 15 mũthuri koguo nĩ kuga nĩ kanitha no acirika a kanitha ĩyo aya angĩ rĩ ona mũndũ oka agũthagũtha mũcirika ũguo kana akamũnyita ũguo na kĩande akehera nĩgetha ahĩtũke kahĩtũkĩra hau nginya ngĩrigwo atĩrĩrĩ ũrĩa twaikaraga ma nĩ rĩu crusade twaciendete nginya kwanza ũmenye thukuru cia hingo nĩ gwakorwo kũbangĩtwo crusade nene kũu nginya matũũra-inĩ kũrĩa icagi-inĩ na nginya nĩ ciatukagĩrĩrwo wakorwo kaigua atĩ crusade thaa igĩrĩ cia ũtukũ crusade ĩyo no mũraigua ma speakers no mũraigua maũndũ ma mũthemba ũcio rĩu thaa ici andũ ndiĩ thĩna wao nĩkĩ anga kwĩna ka problem nĩngwĩcia nĩ ũndũ arĩa andũ rĩu monire maheni marĩa maingĩririo thĩinĩ wa injiri ko andũ nĩ magũthaga tondũ nĩ ndirikanaga ta he crusade ciarehagwo gwitũ nĩ mũndũ gwĩtwo Pius Moiro Pastor Pius Moiro nĩ arehaga crusade gĩcagi ũgakoraga atĩ nginya ũraigua atĩ atumia nĩ makinyirie thaa igĩrĩ mũndũ atarĩ arakinya gwake atĩ mũthuri nĩ ekũnegena nĩguo mũtumia nĩ akinyirie thaa igĩrĩ ũtukũ nja atarĩ arakinya gwake crusade ciarĩ kuo no rĩu ũguo ndĩronire okorwo ũguo nĩguo irekwo mũndũ nĩ eterere acirika kanitha-inĩ angĩkorwo wagũtha injiri mũthenya mũgima mũno na nĩ afterthought wacoka amwĩra athiĩ ethe handũ athiĩ ethe kanitha arĩithio rĩu kĩroho ona ndũramwĩra oke gwaku wamũdismiss tu tondå må ndå angĩkwĩra nĩ wa itũra rĩanyu rĩ ta rĩu ngiuge for example wĩ mũgũtha kanitha waku wĩ mũgũtha na crusade ĩgwa Kairũ rĩ ũkĩra mũndũ ũcio okage kanitha nĩgetha tũkoragwo hana nĩgetha ona angĩkorwo hihi nĩ waremwo nĩ gũka nĩ ũndũ wa distance rĩ no we nĩ ũkũmwĩrĩire kũrĩa mũkoragwo nĩ ũkũmwĩrĩire arĩa mũkoragwo no rĩu ũrarĩkania nake ũmwĩrĩte athiĩ ethe handũ arĩithio kĩroho arĩithio nũ na arĩa marĩithagia thikũ ici makoragwo na tũhiũ atawe kũingĩra thĩ ole ũndũ ũcio ona ndũna gũkua na ũritũ aingĩre kĩrabu kĩrĩa next kũhonoka gwake nĩ ũndũ mũnene mũno tene na nĩ kwamenyekaga ng'ania nĩ ahonokire crusade ya ng'ania
thaa ici ona kiugo kiu gitindokera mundu ati wi muhonoku na uti andu mamenyaga wi muhonoku kiugo kiu nikihuthikaga riu na njira ingi wera ona by the way ona kuigua mundu otha kwira nie tungitwa kuhura biacara nawe wambe ukawambire unjire ni wi muhonoku biacara yo ndimikanjagira tondu riu arenda muici tawe kana uronda guka kungonye la kiugo kiu kana ngirawe oka gukugotha la kiugo kiu na nigetha njira ya huthu piu ya kungona iko ya kuhuthia ngoro yakwa muhonoku ni ati ni wamba unjira wi muhonoku wera mundu ni ucio ni ona kanyo na Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa kamura ni athane no ngugaga atiri athane no crusades were something then they used na nginya kwanza gukwirwo ati nginya ukaiguaga wewe hari uri tongienda kuhonoka ni undu wa nginya kiugo kiria kiaheanwo kiria kiaheanwo ona ndahonokete by the way ndakwira ndahonokete rimwe ndi munini we class ke ndari 4 acio ni urimo wahonokaga wiki niki wahonokaga hindi iyo ndani ayo kafuku tondu ndigwa atiri wahonokaga niki woi kafuku kanini twaheagwo kariu uinage kuguo nyimbo ĩrĩa ndaigua ikĩinwo tene atĩ twahonoka nĩ twatigire ũmaraya na tũgĩtiga njuko na ũici na wĩ 4 iria twaceraga nacio nĩcio cio kĩikinywo na ciairwo kabuku nayo kĩmenya ũkahonoke atĩ nĩgetha kabuku no nginya wahonoka rĩu nĩkĩ watigire gwĩkaga rĩu ndwakĩragwo rĩu mwana mwega rĩu nĩwauma thukuru ũgathiĩ ũinũkĩte rĩu athiaga ũthiaga nyinũkĩte ndwahũraga mũbira na iria ingĩ aca na iria ingĩ nĩ ciaigana nĩ wahonokire nĩ twakorwo na kabuku twerĩtwo rĩu tũkorwo nako mũhuko karĩ karĩa getagwo kĩrĩa karĩ ka Bible karĩa aca ti ka Bible Bible ĩyo Bible ndũ icio twaheagwo thukuru Bible icio ciĩtagwo Gideon kabuku nĩ gakĩmwahetwo kabuku karĩ rĩu kena tũmĩcoro twa Jesu na tũmandĩko ta tũrĩa tũheanagwo nĩ andũ a 7th day nĩwerire baba wanyu nĩ wahonoka ĩni akiuga atĩa warũria igire atĩa akwĩra no nginya ũtuagĩre ng'ombe kũmenya atĩ nĩngũtiga ũmang'a gũtiga ũmang'a mwana ũrĩ kwacani boĩ na ũmang'a akĩrĩ ũhoro wa kũhũra mũbira mũkiuma thukuru ũkiuma thukuru mũgakinyaga thaa ĩmwe ndagĩcokire na wagũire atĩa rĩu ningĩ tondũ ningĩ no wega tũkũmena nĩ ũrĩtwo njoru ya kothi tũkĩigua wacokire ũkĩgwatia baba ũcio twa wakĩngiririe gũthiaga kanitha tondũ tũhanĩte atĩ nĩtũrĩthiaga kanitha na tũkĩambĩrĩria gũthiĩ atĩ nĩtũrĩrutaga rĩu Sunday school na nĩwona ndacenjia rĩu kanitha ĩrĩa niĩ ndĩ ndaciagĩciarĩirwo Orthodox rĩu ngĩamba gũthiĩ full gospel yahingũrwo gwitũ o ũguo nĩo mokĩte magatũiya kuma kũrĩ gospel kũrĩ Orthodox ti andũ ega maiyaga ciana rĩu akĩngiria gũthiaga kũu tondũ nĩ gwatĩkaga taimu nyingĩ nakuo Sunday no gĩtiga rĩu ndo mũciari akũgirĩtie rĩu nĩ agũkũhũra mbũririe kotoĩ Ngai rĩu thaa 8 nĩ arenda wauma kanitha ũke ikĩrie ng'ombe mauti eni nawe atĩ nĩ mũtigirwo mũgĩthomithio Sunday school mũkiuga kuma mwahonoka thĩ nĩ mwatigire njambani na wĩ 4 Dhahabu Land Limited